Thirikari wa kũhĩtũkia watho wa kũnyabara makanitha, akiuga makanitha na ikundi cia kĩndini ibatiĩ kũheo mweke wa kwĩnyabara cio nyene, amu nĩ kĩhoto kĩa Akenya gũkorwo makĩingĩra ndini ĩrĩa mũndũ angĩyendera kũringana na wendi wake. Na Kĩriga gũthiĩ na mbere kũgũmĩra aciari arĩa ciana ciao irekire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda KJSEA, kuona kũrĩ na aciari matarĩ marataũkwo nĩ maumĩrĩra maya na nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ kũrũmĩrĩra nĩguo kũhotithia ciana ciao kũingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya mathomo. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri, ngakũnyita ũgeni. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gwatinda gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Igegania, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa arũmĩrĩri a ateti Kĩmani wa Matangi ũrĩa nĩwe ngavana wa kaunti ĩyo na mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a kuganĩrĩria igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIPCA rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u ũrĩa ũgĩkinyĩtie kuo aratarĩria, kuma na gĩconoko kĩnene kanitha-inĩ ũkĩguũrio na gũtuo ũkĩgarũrwo na gũtuo kĩharo kĩa ũteti mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ arũmĩrĩri a ateti Gavana Kĩmani wa Matangi magĩthima na icoka na a mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Igegania mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo, kũrĩa kuma na igongona rĩa kanitha wa AIPC na rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Arũmĩrĩri a atongoria erĩ makĩonekana kũng'ethanĩra na kũgagaia igongona rĩa kanitha magĩthima na icoka kĩng'ang'a-inĩ na mbere ya mũthamaki. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Mũmbunge Alice Ng'ang'a ũrĩa woire Kamerũ arĩ wa mbere akiuga nĩ eharĩirie gũtunyũkithia gavana wa Matangi matamu ma wathani, mĩario yake ĩgĩtumũra mbugĩrĩrio makĩria. Sisi tuko na raha siku ya leo kwa sababu mimi hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Mwena-inĩ wake wa Matangi wa Kamerũ ahiũ gũcokeria Alice akiuga atige kũirwo mũrũthi gũkoma ti gũkua, na ihinda rĩkinye nĩ megũitanĩrĩra kĩharo matuithanio nĩ mũingĩ. Sisi wana Kiambu tulisema mambo ya siasa wakati huu hatutapiga siasa. Wacha tufanyie watu wetu kazi. Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency. Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. President Ruto ũrĩa ũkwĩroragĩra gĩcanjama gĩkĩ orĩtie atongoria a Kiambu kũnyitana na kũhĩmbĩria ũthii wa na mbere, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mamĩnĩsta Alice Wahome na William Kabogo arĩa makũmithirie njuganĩrĩrio ĩyo. Uchaguzi ya Januari si ya governor, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya governor itakuja baadaye. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya. Mimi nataka niombe utusamehe kwa tabia hiyo unaona hapa, kwa sababu sisi saa ingine hupenda siasa sana, watu ya Kiambu na kanisa, mtusamehe. Yangu mimi nasema wale wanatuambia ati tungoje miaka miwili ati watakuja kutuonyesha barabara na hawana mpango, wanasema watakuja kutueleza. Oho Ruto nĩ akũmithirie mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũhenia mũingĩ, akiuga matirĩ na mũbango wa gũcenjia ũthiũ wa bũrũri amu ona kwao nĩ maremirwo gũkinyia tabarĩra cia bata. Hakuna mtu atachaguliwa hivi hivi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye ni hodari na matusi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye anajua sana ati kupiganisha watu. Hapana, tunataka tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya. Atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie hamwe na Wanu wa Mũratha, Kĩmani wa Icũng'wa, Maina Karobia na Kogi Investor, Njũgũna Kawanjikũ hamwe na angĩ magĩtetera thirikari makiuga nĩyonanĩtie wendo wa gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia bata. Mheshimiwa Rais, katika mpango yako ya kufanya Kenya Singapore, Kiambu will be the headquarter of that Singapore because jana wakati wa mashujaa wa Jamhuri Ulituambia unatuletea expressway kutoka pale museum ifike Thika. Tumpigie makofi. And I like your spirit of ignoring the noise makers. Na umefocus na kuendelea kufanya kazi ambayo ulichaguliwa na wananchi wa taifa hili la Kenya. Your Excellency, tumeambiwa mambo ya imani. I have strong faith that going forward with the kind of transformation you are doing in our country, I have strong faith that we are going to do a two-term. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akũmithĩtie mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari wa kũramata na kũnyabara ndini gũkũ bũrũri-inĩ. Kalonzo augĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari ya President William Ruto yaingĩrire wathani-inĩ kũgerera ciande-inĩ cia makanitha, rĩu nĩ ĩhotorete kũnyamaria na kwagarara kĩhoto kĩa Akenya gũkorwo makĩramata kana makĩrũmĩrĩra ndini ĩrĩa mangĩenda, na rĩu nĩ itemi rĩa kũgeria kũhoria mũgambo wa ũregani ũrĩa ũrauma kanitha-inĩ. Oho Kalonzo nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa gũthamio kwa andũ arĩa maramomorerwo manyũmba icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia raithi. The principle of public participation is a constitutional principle. So if they want to mess up with the church, they must first of all pretend they are doing public participation. And they are using the excuse of Shakahola. Now they are using the Shakahola excuse to regulate the entire church. I looked at the draft bill. They are a little shy about taxing tithing. Yeah, but anything the church tries to do will be subject to taxation. The church that prayed this administration into office is now shaking under the weight of the administration's misrule. Well, I want to announce here that because I'm here members of Wiper Patriotic Front, and allow me to say this in church, we will and we object to regulation of the church. The freedom of worship, the freedom of worship. Remember, some of these friends were opposed to this constitution, but we went ahead and got Constitution 2010, which now guarantees the freedom of worship. So you cannot attempt to limit that freedom. We know this Ruto administration does not even honor court orders. But they will get to order. They will get to honor them going forward, because that is the only avenue. At least the institution that is not state captured as of now is our judiciary. So let us go to them, put everything on record, so that even if they come and make people homeless, we have a list that will be compensated in law. But before that happens, stop them. You know, you don't want to demolish and people make people homeless. By the way, is an Article 43 right. Our constitution has articles, many of them. One of them is Article 43, which gives these basic rights. The right to shelter is a basic constitutional right. So bishops, even as we preach, look at these constitutional rights and remind these people in authority to respect those rights, like the right to freedom, to demonstrate, to picket without hurting anybody. That is your constitutional right. As I say, the right to worship your God whichever way you want to worship, that's your right. So, poleni sana watu wa Maringo Ine, we are with you. God bless you. Kũngĩ nakuo, ũtongoria wa kanitha wa Repentance and Holiness Ministry nĩ ũkĩrĩire rĩendekithia rĩa watho wa kũramata ndini, ũkiuga kanitha o wothe kana mũtungatĩri ũrĩa wanyitĩkana akĩagarara watho abatiĩ nĩ gũkua mũtharaba wake kĩũmbe handũ ha atongoria othe a kĩndini gũturanagĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Atongoria aya oho nĩ morotete thirikari makiuga kanitha nĩ yanyitire itemi inene ithurano-inĩ hĩtũku, na ũguo atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ nĩ mabatiĩ mũno gũtĩa ndini. Atongoria aya oho nĩ maugĩte nĩ mabatiĩ kũheo wĩyathi wa gũtwarithia na mbere mathomo ma kĩndini matekũingĩrĩrwo na njĩra o yothe nĩ thirikari. So we know. Yeah. Any attempt to regulate churches in a manner that interferes with the preaching, doctrine, calling, or spiritual leadership is unconstitutional, unlawful, and unacceptable. This government was voted in by the church, and if this government decides to fight the pulpit, then the church will vote them out and bring in another person who will reverse this legislation and protect the freedom of worship. The failure of the government agencies that has led to people dying here and there should not be used to victimize the church. We reject the dangerous narrative that seeks to use isolated acts of misconduct by a few individuals as justification to control, license, or supervise the entire Christian faith. I totally reject the proposed bill of regulating churches. So it is a church that has a God-given mandate to supervise the government, not the other way round. If there are some individuals engaging in criminal activities, and maybe they are masquerading as pastors, then the full force of the law should be applied. But this does not give anybody the right to criminalize and victimize the entire Christianity in the nation. We reject this proposed bill of regulating churches in the strongest terms possible. Riboti ĩyo ya atongoria a kanitha wa Holiness makĩregana na ũhoro wa thirikari kwenda kũramata makanitha nĩyo gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra. Ndũgathiĩ kũraya, nĩndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes, enjoy digital life. Jamii Pure Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na warugwo urekanagia kamwe kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka-inĩ rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Na thikũ ithatũ thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda KJSEA kwanĩrĩrwo kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa aciari matarĩ marataũkwo nĩ maumĩrĩra maya na nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ kũrũmĩrĩra nĩguo kũhotithia ciana ciao kũingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya mathomo ma senior school. Ihinda-inĩ rĩu anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩ maugĩte ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩrĩa ministry ya gĩthomo ĩreranĩire kũhe aciari nĩguo makorwo magĩcenjia macukuru ma senior school marĩa ciana ciao igũkorwo ciĩtĩtwo angĩkorwo matikwenda kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ macio. Ihinda rĩu ti rĩiganu gũkinyanĩria waragania mĩhang'o-inĩ ĩno, na ũguo no mende rĩongererwo ta ũrĩa Ngĩna wa Wandurwa aratarĩria. Kĩrathi kĩa mbere kĩa arutwo rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE gĩgĩtanywo kũingĩra thĩinĩ wa ngathĩ njerũ ya mathomo mwaka ũkĩte. Ĩkoretwo arĩ thabarĩ ya mĩambato na mĩikũrũko, no mĩaka kenda thutha ũcio kũrĩ aciari matarĩ mataũkĩrwo wega mwerekera wa mũtaratara ũyũ. Maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a grade ya kenda KJSEA marĩa manĩrĩirwo thikũ ithatũ hĩtũku matigire aciari aingĩ matukanĩrĩtwo ta ũrĩa Reverend Wilson Kahuro, mũciari thukuru-inĩ wa Precious Cornerstone Ruiru aratarĩria. Nĩ gũkũbatara kũgĩe na gũthomithanio kũingĩ mũno nĩgetha mũndũ aka understand kana amenye kũgĩa na EE nĩ kuga atĩa na yetwo EE1 ĩyo ĩngĩ yetwo EE2 nĩkĩ nĩgetha mũciari ahote kũ understand no ciĩkĩrĩtwo EE nĩ ũritũ mũno kũ understand. Tũtirakoretwo tũharĩrĩirio ũrĩa gũtariĩ ta previously ũrĩa mũndũ arĩkia 8 nĩ tũramenyaga according na ũrĩa a perform cukuru ĩrĩa ĩgũthiĩ as form 1 kana mwana arĩkia form 4 agĩa A from A to E nĩ tũramenyaga the way forward. Akĩringithania mũtaratara ũyũ wa mathomo na mũtaratara wa hau kabere wa 844, Ruth Nũngari atarĩirie atĩ aciari aingĩ matirĩ na ũmenyo wa nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩbatiĩ kũrũmĩrĩra thutha wa kwamũkĩra maumĩrĩra maya. As for her arenda gũthiĩ Bishop Katimo tũtiũĩ tũkwambĩrĩria process ya gũthiĩ Bishop Katimo atĩa tũtiũĩ mekũ admit atĩa. We really don't know exactly what you should do, exactly wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ nakĩ na nĩkĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ nakĩo. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Samuel Kĩnuthia, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kiambu, atarĩirie atĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩrĩa thirikari ĩrutĩte kũrĩ aciari arĩa mangĩenda gũcenjia thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo ti rĩiganu. Ũkoraga mĩtambo ĩrĩa twĩnayo gũkũ bũrũri-inĩ ta mũtambo wa KNEC na mũtambo ũyũ wa Ministry of Education nĩ ĩrathiĩ na ĩkagwa. No nĩ ndĩretĩkia atĩ andũ a IT a Ministry of Education nĩ mararuta wĩra mũthenya na ũtukũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩhingũrĩra mĩtambo ĩyo atĩ aciari macenjie ndĩganatuĩke ya kũgwa. Ihinda-inĩ o rĩu, akiuga thirikari no ĩrabatara gũthiĩ na mbere gũthomithia arutani arĩa megũkorwo makĩamũkĩra arutwo thĩinĩ wa senior school. Akiuga meharĩria marĩa makoretwo kuo ti maiganu. Gũgũkorwo na confusion tondũ tũririkane atĩ awarimũ acio mena irathi igĩrĩ menacio cia 844 form 3 za 2026 na form 4 za 2026 megũkorwo magĩmathomithia magĩthomithagia ciana ici cigũkorwo cia grade 10 cia CBE. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ wa Precious Cornerstone nĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KJSEA makĩhĩmbĩria mũtaratara ũyũ wa mathomo wa CBE. It was no longer about merits, it was also about the talents that you have, and this has also helped learners who are low in academics to also get where they can be happy. I got 68 points, and my desired school is Pangani High School, and my pathway is STEM. I got 69 points. I aspire to go to Bishop Gatimo, and I chose the STEM pathway, and in the future I want to be a cardiologist. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrwa. Kanitha mwerũ wa PEFA Kĩbicoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhingũrirwo ũmũthĩ, igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria a kĩndini ona ũteti. President wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa ũnyitĩte itemi harĩ ũkinyanĩria wa kĩoneki gĩkĩ nĩ akũrũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Kĩnuthia Mbũgua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Thabarĩ ĩno ya gĩkeno kuma kanitha wao wa mbere nĩ kĩonereria kĩa ikereka rĩerũ rĩa kanitha wa Cathedral Kĩbicoi Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Kuma mwaka wa 2001 rĩrĩa etĩkia magomanire marĩ gĩkundi kĩnini, thabarĩ ya kũgĩa na handũ hao na kana kũgĩa na kĩmumu kĩa arũmĩrĩri kĩarĩ kĩroto, no ũmũthĩ. Kĩo kĩao ũnyitanĩri ona kwĩhotha imagomanĩtie kanitha-inĩ mwerũ ũrĩa mũthingi waguo wakĩtwo na nditi arĩ hamwe na guoko gwa President wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa nginya ũmũthĩ ũtatiganĩirie rĩtana rĩrĩ. We stand on this altar, King of Glory, as we dedicate this sanctuary for your use. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Akĩamũkĩra mathaga ma ũtongoria ta bishofu wa kanitha ũyũ, Bishop Bernard Kimani acokeirie President wa kana Uhuru Kenyatta ngatho ũrĩa ũtanahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ akĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Naikuru na mwandĩki wa wabici-inĩ yake Kĩnuthia Mbũgua, akiuga thengia ya kanitha ũyũ kũng'etherwo nĩ huhũkanio cia kũhingwo nĩ arũgamire na kĩroto kĩao. Mheshimiwa Rais, the former president, ametusaidia sana. Saa 6 ya usiku, na sio baba yangu, sio ndugu yangu, nikampigia simu akiwa rais, nikamwambia Mheshimiwa Rais, hii pesa naona kama hii ni ya MCA, nipatie kitu mzuri juu mimi ni mfanyikazi wako. Akaniambia enda kwa kanisa uambie tawapatia 2 million na mkujie next week. Asante sana, ukienda umfikishie ujumbe. Angĩ ateti arĩa mekinyire igongona rĩrĩ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ũhunjĩtie ndũmĩrĩri ya kwĩhanda na ũrũmwe rungu rwa kĩama kĩa Jubilee. Aikia maitho nake rĩ, nĩ arona ũhoti wa ũruti wa wĩra wa mũndũ gwĩtwo Fred Okengo Matiang'i. No ahote kũruta wĩra tũngĩmwĩtĩkĩra na tũmũ support. Na ithuĩ ta Jubilee nĩ tũgwĩka ũguo arĩ ũrĩa tũtũmĩtwo nĩ Uhuru twĩke. Na angĩkorwo ndwaiguĩte rĩrĩa akwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, thabarĩ ĩno nĩ akwĩra na nĩ akwĩra tene na ndanaria na thimo. Aria kinaga ubaga. Mwena-inĩ wake Kĩnuthia Mbũgua ũrĩa ũthomete ndũmĩrĩri ya President Kenyatta augĩte ũrũmwe noguo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ask me that you continue praying for him as he continue serving this nation and also internationally. He has been given a lot of assignment, and in those assignments, as you are aware, one of the greatest theme that he has been on and which he told me to share with you is the gospel of peace. The gospel of peace. Because most of the assignment that he has been given is to go and make peace where there is no peace in this world. Ona kũrĩ o ũguo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gathoni wa Mũcomba nĩ aheanĩte kĩoneki gĩake kĩa ũteti ona ũtungata kũrĩ aikari. Kama vile Mungu alimkumbuka Noa, hata mimi atanikumbuka. 2027. 2027. 2027 ile kiti nitatangaza, naamini na ninaomba ya kwamba Mungu aliyenikumbuka 2022 hata 2027 atanipatia kwa raha zake na kwa neema yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Mũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie na ũrahĩmbĩririe mũtĩ mathaa 72 itanya-inĩ rĩa kũbunja rekondi ya thĩ nĩwe Truphena Muthoni nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake kumana na wendo ũrĩa aronirio nĩ Akenya makĩmũhe ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩa arahĩmbagĩria mũtĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Agĩcokeria mũingĩ wa Kenya ngatho nĩ kũmũnyita mbaru gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, Muthoni augĩte ekuoya mweke ũyũ rĩu gũtetera ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie ta ũrĩa Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Truphena Muthoni mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũrahĩmbĩirie mũtĩ mathaa 72 arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ acoketie ngatho kũrĩ Akenya arĩa maramuonirie wendo na arĩa maranyitire mbaru kĩoneki gĩake gĩa kũbunja rekondi ya thĩ. Muthoni nĩ augĩte ndararĩ na matanya manene ma gũkorwo na ũrũmĩrĩri mũnene kuma kũrĩ Akenya kuma nenda-inĩ na arĩa marekinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũnyitanĩra nake na kũmũhe mwĩhoko wa kũrĩkia mathaa 72 nĩguo kũbunja rekondi ya thĩ ya kũhĩmbĩria mũtĩ. So I didn't expect people to really respond immediately and in so much love and so fast. I mean, I'm so happy. And I'm so happy for Kenyans, and they supported me. They even made Guinness ratify my previous record so fast because their process is, the standard process is so slow. But immediately they started to put pressure on Guinness World Record. My previous world record was ratified. Muthoni nĩ augĩte gĩko gĩa kũhĩmbĩria mũtĩ gĩthiĩte makĩria ma kũbunja rekondi ya thĩ, kuona nĩ ũndũ wĩhandĩte mĩri wĩtĩkio-inĩ wake wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. We cannot exist without nature, and we're part of the ecosystem. So that's why even in the, if you're spiritual, in the Bible, God created man and he put him in the Garden of Eden. That's how we are programmed to live. Real healing is found in nature. Oho nĩ augĩte egũkorwo akĩoya mweke ũyũ gũtetera ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie na gũkuruhania mũingĩ wothe wa bũrũri harĩ kũgacĩrithia kĩoneki gĩake. I'll be helping people to achieve what they want to achieve, and I'll use my platform to create the right pathway for advocacy in Kenya and in the world and for young people. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, Muthoni nĩ abunjire rekondi ya thĩ ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 48, ũndũ ũrĩa wahũrirwo mũkonde nĩ rũhonge rwa thĩ rwa kwandĩkithia rekondi iria ciabunjwo rwa Guinness World Records. After completing the attempt, there are certain things, there's a certain process that you're supposed to take on your account, because I have a Guinness World Record account. So they'll need a continuous video so that they can look at their rules against your video, and some few witness statements and timekeeper statements. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na mwiroreri, hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ririkana kũnyitanĩra nani ona cia thaa 3 cia ũtukũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko uma wa gaki wa Muthoni. Ngai akũrathime. Kameme TV.